Kamwe, taririkanai kaũndũ kamwe. Ngĩcokia ngatho tondũ nĩ mũraheire wĩra, ndĩratuĩka gavana wanyu. Mũririkane rĩu gĩtĩ gĩkĩ mũraheire nĩ hĩndĩ ndagĩikarĩra mĩaka 3, na ndĩragĩikarire mĩaka 3 ndĩ gavana wa kana. Kwĩ magavana mau mangĩ 3 mararutire wĩra mbere yakwa, acio angĩ 3 gĩtĩ gĩkĩ maraikarire mĩaka 10. Mĩaka ĩyo 10 no nyende wĩka ithabu ihũthũ mũno, o rĩa gwĩcũrania na rĩa maitho, ũrie wĩra ũrĩa ũrona ũrutĩtwo thaa ici na ũrarutwo rĩ, ũngĩringithanio na wa mĩaka 10, nĩ ũrĩkũ mwega na mũingĩ? Ndĩtio wa mĩaka 3. Maya mathukuru mũrona haha, mũrore irathi ici ciĩ haha, ici ciĩ haha nĩ cia ciana citũ cia ECD. Irathi ici thĩinĩ wa Nyathũna yothe, Nyathũna wodi yothe, macukuru mothe, gũtirĩ kũndũ itakĩte mathukuru ta ũyũ na ngarĩkia macukuru mothe ma Nyathũna. Kaunti ya Kiambu njakĩte macukuru ta maya ũguo mũrona 512 na ngarĩkia. Kana gothe karĩa gokaga gũthoma cukuru ũyũ, inyuĩ aciari mũrĩ aira, kana ga gũthoma irathi ici citũ cia natharĩ ya wa Matangi ĩtagwo ECD na gĩthũngũ gĩa Kĩbakĩ, kana kau gakinya gatiũragio nĩ kau, kana ka mũruti waku wa wĩra wa mũgũnda, mwana wa meidi, mwana wa ikanga rĩa harĩa matuka-inĩ, mwana wa mũnjeci ũtarĩ kĩbarua, othe moka gũkũ nginya mwana wa gĩtonga maingĩra harĩa, mwana athĩirwo thikũ 5 arĩaga itumbĩ rĩa gũtherũkio. Oro mwana anyuaga bakũri ya ũcũrũ wa vitamini. Mũthenya wa Aramithi mwana ũcio wothe akarĩa akanyua iria, bagiti ya iria. Ndĩracoka ndĩrathiũrũrũka mathukuru mothe ta maya thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ndĩmwĩre aciari, ndũkanagũre mabuku rĩngĩ. Kĩmani wa Matangi aragũrire mabuku ma ciana ciothe ma mwaka mũgima, na ndĩragũra tũramu, ndĩragũra benjũ, ndĩragũra raba ciao. Rĩu hawe hatirĩ wĩra ũrĩrutaga, wĩra waku no gũthambia kana rũcinĩ, ũgakahumba ka uniform karĩa gathaka gatune ka wa Matangi, gagoka kĩrathi-inĩ gagagũkora mũciĩ ge kahũnu na gathomete wega. Mwarimu wothe ũthomithagia twana tũtũ, ndĩramerire mwarimu wothe nĩ niĩ ndĩramũcokia cukuru ndĩmũthomithie kinya gĩe na diploma. Ndĩramathondekera mũbango kũrĩa gwĩtagwo Mount Kenya University. Mwarimu wothe ũrathomithia ciana cukuru ciothe cia Kiambu athomithagie nake emũthomithie emũcanũku emũgĩ, nĩgetha ciana citũ ciũke wega. Nĩ tũreka wega ithe mũtiaina twoiga atĩ kũrĩa aciari aitũ matakinyire nĩ ithuĩ tũgũkinya. Onacio ciana icio nacio ciugagia atĩ kũrĩa tũtegũkinya nĩo magaka atĩa, na nĩkĩo ndĩroigire twambĩrĩrie na ciana icio. Nĩ ndĩramarora na nĩ tũrĩkĩtie ũhoro wa mathukuru. Wa kerĩ, mathibitarĩ maitũ. We ta hũra ithabu wĩ mũikari wa Kĩhingo kana mũikari wa Gathiga, wĩyũrie rũgendo rwa kuma haha, mũndũ mũrwaru, mũndũ mũrwaru, na nĩ tũtithiaga thibitarĩ nĩ mwago, tũthiaga nĩ ruo, kana tiguo andũ aitũ? Ta hũra mbica wĩ mũrwaru, ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ wehĩrwo kuma haha, atĩ no ũthire ĩmwe kwa ĩmwe nginya ũkinye thibitarĩ wa Wangigĩ, kana ũkĩrĩre haha ũthiĩ Kĩhara, na ũtare tũrĩ andũ aigana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, kuma Kĩhingo, Gathiga, kũrĩa Itherero, Gathiga ĩno, kũrĩa matuka-inĩ, kĩinĩkĩ, nginya kũrĩa Kaburi. Andũ acio tũrĩ andũ aigana? Githĩ tũtirĩ andũ aingĩ? Na kũndũ gũkũ tũtũraga tũtarĩ thibitarĩ. Nĩ niĩ ndĩraigĩre itũra rĩrĩ nĩ twaingĩha, o ũrĩa ndĩrekire matũra marĩa mangĩ. Kona-inĩ ĩrĩa harĩa kanitha wa St Stephen, njakĩte thibitarĩ wĩtagwo wa level 3, wĩna itanda 56. Thibitarĩ ũcio wĩna itanda cia maternity, wĩna itanda cia arũme, twĩkĩrĩte nginya theatre. Mũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ ũragonyokire kũgũrũ, kana mũndũ wa gũtuĩka atĩ he kaũndũ kanini ga gũthĩnjwo, ndũrĩthiaga Kiambu, ũrĩthĩnjagĩrwo harĩa hena ward, hena theatre, harĩa hena theatre. Mũtumia ona ongorwo nĩ cesarean ũkũheo mwana nĩ harĩa hena theatre. Twĩ hamwe andũ aitũ? Twĩna macini cia mbica na rĩu ciĩ meri-inĩ, nĩ mũkeyonera thutha wa mĩeri 2 nĩ ngamwĩta tũkĩhingũra thibitarĩ. Thibitarĩ ta ũcio njakĩte mangĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na mĩaka 3 njakĩte mathibitarĩ ta mau 26 matũra ngũrani na tũkarĩkia. Nĩ mũronire ngĩtambũrwo na nĩ mwerũ haha nĩ mũceke. Ndĩretirwo bũrũri wĩtagwo Baranja, Baranja kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Paris, maracaragia magavana Afrika ng'ima, gavana wena mĩbango ĩngĩguna andũ ake. Mathuthuria Afrika ng'ima, maroya irũa marandĩkĩra Kĩmani wa Matangi, mĩbango yaku nĩ tũrona ta ĩ mĩega. Ndĩreta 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 mũndũ gwĩtwo mũceke ũcio uma haha, ndĩramwĩra thiĩ ũgĩre kĩheo. Aroka na gĩkombe kĩigana ũũ kĩ wabici. Mwĩre gĩikarĩire, mwĩre gĩikarĩire metha wabici. Mũcemanio ũngĩ ũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Thailand, Bangkok. Maraiga macũranie na marore nĩ ngavana ũrĩkũ wĩna mĩbango ya kũguna mbeũ njĩthĩ aya mĩaka ĩno ĩroka maitho-inĩ. Meka mathabu mao mareta Kĩmani wa Matangi. Gĩkombe kĩngĩ kĩroka. Gĩkombe kinyagia gũkũ matũra ma gũkũ Kenya ng'ima magavana mothe 47 kĩraheo kiningĩ Kĩmani wa Matangi. Nĩ tũrathiĩ wega. Thirikari nene maraigire nĩ mekwenda kwanjia gũtangathĩra kaunti iria ingĩ ũrĩa kaunti cirabangwo. Kaunti ya Kiambu mũkĩhe wĩra mwaka wa 2022 tũracokanagĩrĩria mbeca cia kũguna mũingĩ na kũrutĩra mũingĩ wĩra birioni 2. Kĩmani wa Matangi mwaka ũmwe na wa kerĩ ndĩragarũra ũhoro ũcio rĩu ndĩracokanĩrĩria birioni 5 na mirioni 500. Na ndĩmwĩre gũcokanĩrĩria mbeca icio nĩ kuga atĩa. Ti kuga atĩ nĩ warĩhia mũndũ mbeca atarĩhagio, aca, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca icio rĩ, arĩa maratũraga macirĩaga, na we wĩka ithabu ihũthũ wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo matangĩoka akora mbeca irarogotwo birioni 2, mwaka ũmwe nĩ arogota birioni 5, birioni ici ingĩ 3 cirarĩagwo nũ oro mwaka? Tũhe mwandũ aitũ. Ĩni, nĩkĩo wa Matangi ndaingĩra hau ngĩthiĩ ngĩkĩra roko mũrango wa mĩkora ngĩmera mũndũ arĩage gwake mũciĩ. Tũhe mwandũ aitũ. Ĩĩ, ngĩcoka ngĩthiĩ andũ arĩa othe maratũraga kũu mokaga kũu gũthuthuria atĩ tũkandarathi tũmawĩra, mũndũ akaruta kawĩra ka mirioni 1 akaheo mirioni 10, akaruta ka ngiri igana rĩmwe akaheo mirioni 5 nĩgetha makagayanĩre kũrĩa. Acio othe ngĩmera kĩhingo kĩrĩa ndahingũra mũcomokere hau mwambe mũndigĩre mĩaka ĩno yakwa 5. Nĩkĩo mũrona wĩra ũkĩrutĩka. We ta hũra ithabu gwaka macukuru maya mothe ndĩrakire rĩ, kaĩ maregaga gwakwo nĩ arĩa angĩ nĩkĩ? Matawa mau mũrona ndoka kũgwatia tondũ ndamũgwatĩria matawa kuma harĩa makanĩte makanyitana na barabara ya kuma njatha-inĩ. Twacoka twamekĩra nginya kũrĩa matũũra-inĩ. Matawa mau mothe njĩkĩrĩte Kiambu, matawa njĩkĩrĩte rĩu ngiri ikũmi na igĩrĩ na ndĩrathiĩ gwĩkĩra matawa ngiri ikũmi na inyanya mwaka ũyũ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca iria tũrarutaga tene nĩguo ndera andũ haha matuka-inĩ, mbeca iria tũrarutaga mũhuko wa kaunti mirioni 700 tũkarĩha mbirũ ya thitima, ndĩracioire ndĩrekĩra basarĩ-inĩ rĩu. Tũhe mwandũ aitũ, tondũ nĩ tũraninire ũhoro wa kũrĩha mbirũ. Rĩu ndĩkĩmwĩre ũrĩa ũtoĩ, Kĩmani wa Matangi nĩ aragarũrire basarĩ ya Kiambu. Sasa gũtirĩ mwana waku rĩngĩ ũgatũma basarĩ yakwa ya wa Matangi tũnengerete Eddie kana MC ũrĩa ũngĩ ũnengerwo basarĩ ya ngiri 1 kana ngiri 2 kana 3 kana 4. Basarĩ ya mwana wothe ĩrĩa nini mũno nĩ ngiri 5 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Tũracoka twarĩkia kũbanga ũguo ndĩraiga mũgacaria mũno, ta thikĩrĩria, mũgacaria mũno wona mwana wa single mother kana single father ũrĩa ũrathiĩ boarding, mũkonia mheshimiwa akanjĩra nĩ woyũ ũcio heaga ngiri 10 athiĩ boarding aikarage cukuru tũgũtiraga njĩra agĩũka kũgĩra balance ya fees. Twa maũndũ aitũ, mwana wa ngoriai na wa ndigwa ũtarĩ ithe kana nyina, ũcio ndĩranengera scholarship agathoma nginya akarĩkia university ngĩmũrĩhagĩra. Ithuĩ tũtirathiĩ wega andũ aitũ. Rĩu nao andũ mona wĩra ũkĩrutĩka kaunti ya Kiambu, tondũ wĩra nĩ tũraruta, mona wĩra nĩ ũrarutĩka makaigĩrĩra Kĩmani wa Matangi mbara, maheni na gũcarĩrio kĩrĩi gĩtarathira. Nĩ muonire ngĩkorwo harĩa mũciĩ ũtukũ ngakorwo kwa atĩ nĩ ndagĩrwo. Ngorio nĩkĩ, ngoria nĩkĩ mwoka kũnjũria atĩ nĩ ũiyĩte. Nderwo nĩ ngamera kĩndware igoti-inĩ. Twakinya kũrĩa Nairobi weinũka, ngũkĩte kũhahithio. Twaikaranga macira nĩ matwarwo igoti-inĩ. Ngamera mũtigĩthiĩ mũtikĩrehe ũira wanyu, makaiga matirĩ. Magacoka magacoka na kũrĩa magoti-inĩ thutha magathiĩ kũheana mbeca makĩaragia atĩ mũhingĩre mũndũ ũcio akaunti ciake ciothe nginya cia ciana na cia mũtumia, nĩgetha ona angĩkona thĩna ona ndururu ĩmwe ndangĩhota kũruta nginya ĩrĩa ĩthũkũmĩire. Marona ũguo gũtigaine, marangia marangia mona gũtigaine, maroka nginya harĩa ndambĩrĩirie kawĩra gakwa ka moko, na nĩ mũreyoneire ma T V-inĩ. Niĩ njĩraga andũ tondũ nĩ mũkĩnjũĩ ndaciarĩirwo haha, ndambĩrĩirie kawĩra ga gũthambia ngari na maya moko makwa. Ngarĩhagwo nĩ mũndũ 302 ndamũthambĩria ngari. Ngĩthiĩ ngĩtheremaga, twaikaranga ũguo ngĩanjia wĩra wa mĩako. Ngĩaka mĩako-inĩ, ngĩcoka ngĩanjia kwendia ngari. Ndenderia mũndũ ngari yake akandĩha ngiri 5. Hau nĩho ndĩrakũrĩirie wĩra wakwa mĩaka 40, mĩaka 40. Marokire maranjema ũtukũ ũmwe, ndĩrareherwo maragita ma nyororo, ndĩrareherwo mbirarũ ta 500 na mĩcinga na kĩ na marori. Marahũra indo ciakwa ciothe na gũcithĩaga na gũcikanyanga, ikĩoyagwo igĩthiaga gũitwo kĩbera atĩ nĩgetha ndigwo itarĩ oro nakĩ. Ndamũria nĩkĩ mũranjũria, nĩkĩ njĩkĩte? Inyuĩ nĩmũiguaga ngĩrumana niĩ? Nĩmũiguaga mũndũ ndĩraingĩrĩra? Mwanaigua ngĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ? Ndamũria nĩkĩ mũranjũria, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrorio, tondũ nĩ ndũgamĩte na mũsimamo wa kwĩra andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda kamũgũnda ka mũingĩ rĩ, tigana nako kau kena certificate ya mũingĩ, thiĩ ũgũre gaku, nĩ ngũgũteithia kuona taitu. Kana tiguo andũ aitũ? Ĩni ndera andũ, mbeca ici mũrona haha cia mũingĩ nĩ cia kũheo gĩtĩo, cia gũtungatĩra andũ, ti cia kũiywo nĩ andũ mathurwo. Ndera andũ ũguo ngatuĩka baba njũru. Kũrakinyia handũ kũragĩtuĩka rĩu kei twĩke ũguo ĩ, nĩ tũcarie mũndũ ũrĩa tũkũrehe nĩgetha kĩmũndũ gĩkĩ kĩretwo wa matangi, tũcarie ũrĩa tũgakĩingata, tũrehe mũndũ tũkũhe wĩra ũrĩa ũrĩrutaga ũrĩa wa matangi ararega gwĩka. Maũndũ marĩa wa matangi arega matingĩkwo, macarĩrio mũndũ ũrĩa ũgwĩka. Nĩkĩo mũrona gũkũ gũkĩũrũrio andũ atĩ ũyũ tũrenda tũkamũtua MP, tũkamũtua gavana, tũkamũtua gavana. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ no mwĩtĩkĩre gũtuĩke atĩ twareherwo mũndũ nĩgetha oke anyarire mũingĩ ũrĩa Kĩmani wa Matangi aregete? Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, na nĩguo ndĩramerire, angĩkorwo nĩ mũkwenda tũgacindana-rĩ, ona mwenda kũrehe mũndũ wanyu-rĩ, tondũ niĩ ndĩna kura ĩmwe na inyuĩ mwena ĩmwe-rĩ, mũtimũrehe kwĩ mũingĩ, mũingĩ ũgatua, kana tiguo andũ aitũ? No mũtige kũhũra mũgĩthũkagia indo ciakwa na kũnyita na kũnjigĩrĩra macira atĩ nĩgetha rĩrĩa mũkarehe mũndũ mũkore wa Matangi ndangĩhota nginya kwĩhura kinyangi. Twĩ hamwe andũ aitũ? Nacio nĩguo mũbango ũrĩa menaguo, atĩ hũrwo nginya ninwo nĩgetha makarehe mũndũ hĩndĩ ĩyo ndĩ gĩtanda-inĩ ngĩkĩrwo maĩ. Nĩ mũkarũgama na ithuĩ? Nĩ mũkarũgama na ithuĩ? Nĩ mũkarũgama na kĩhoto? Nĩ mũkaiga ũma na ma ĩrũgame thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu? Twĩ hamwe andũ aitũ? Reke nyone arĩa mena Kĩmani wa Matangi. Asanteni sana. Ndĩmwĩre tũraigire tũkũruta wĩra ithuĩ, na nĩkĩo mũraigua wa Matangi ndamwĩra, tondũ wĩra ndamũtarĩra tũrĩga. Kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, na ithuĩ tũtirenda wana. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ndĩrerire andũ niĩ mwambe mũndekie hanini. Nĩ mũrona rĩu magavana marĩa mangĩ matũraga kũrĩa mĩcemanio, tĩ maima mũcemanio wĩtagwo NDC, ũyũ wĩtagwo kũ, mekĩrĩte makuo ma marangi maingĩ. Ndĩramerire niĩ andũ akwa Kiambu mena thĩna mũingĩ mũno, kana tiguo andũ aitũ? Na ndĩramera niĩ mwambe mũndekererie mwaka ũyũ wothe wa 2026 nyambe ndungatĩre andũ akwa. Ũhoro wa siasa tũkaria mwaka ũrĩa wa 27, na gĩthurano gĩkoragwo mũthenya ũyũ, mũthenya ũmwe na gĩgathira, kana tiguo andũ aitũ? No tũgĩtũre tũciragĩra atĩ wĩra wa mũthenya ũmwe mĩaka ĩrĩ, atĩ tũgokĩra oro mũthenya kwĩharĩria, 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 kawĩra gakarutwo mũthenya ũmwe ga gũthura mũndũ, na mũndũ aragĩthurwo na ciĩko ciake, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu matige kũgeria gũtũthũkia hakiri atĩ gũtuonagia atĩ no tũtindire tũgĩũka gũkũ atĩ we wĩ wakũ, we wĩkĩrĩte nguo ĩrĩkũ, we wĩ wa kĩama kĩrĩkũ, na ũkĩinũka gwaku mwana ũrĩa ũtigire tarĩ irio na hwainĩ ndarĩ irio, kana tiguo andũ aitũ? Kĩmwana gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ wĩra, ona wathiĩ waiga wĩ wa ciama irĩkũ, mwana ũcio ndegũcarĩrio wĩra nĩ kĩama, nĩ mũndũ ũraruta wĩra, kana tiguo andũ aitũ? Nĩ tũrathiĩ wega? Koguo Ngai witũ akĩmwĩke wega. Niĩ ndirĩ na mbara, twaiga tũke tũthondeke maũndũ, alafu kazi yetu itakuwa sawasawa, na nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ andũ ama na mũtigatũgũithia. Koguo rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ, mworio nĩ mũndũ wa Matangi aroiga atĩa, mũkamwĩra wa Matangi aroiga kazi ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Rĩu haha twĩna indo citũ haha, ha ĩno nĩ mĩtĩ ya avocado. Haya haya, mĩtĩ ĩno ĩ haha, andũ megũkua mathiĩ meke atĩ. Haya, haha hena mbembe citũ cia kũhanda, nĩ wa icio. Haya, haha hena mboco, ũgakua mboco thiĩ ũhande. Haha hena fertilizer yaku. Haya, alafu rĩu na watumia watua kũinũka kũrĩa, ĩni ũgathiĩ ũgakaka, ũgathiĩ ũgakuĩte. Haya, sawasawa. Koguo tũbangane, tũbangane, tũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũtaratara mwega. Nĩ njũĩ Eddie nĩ ekũngweteirie ũhoro wa gũkũ gwitũ wa tũbarabara tũrĩa twerĩ, kabarabara karĩa ga kuma matuka-inĩ ma Gathĩka gũthiũrũrũka ũguo kamũbutĩti kau, nĩ tũroigire nĩ tũgũgekĩra material njega ĩtagwo GSS nĩgetha kagerekage. Koguo atungatĩri arĩa moiga nĩ inyuĩ mwaramirie bara ĩyo, mũtikagĩe na wasiwasi. Gaka kangĩ kahaha kĩhingo onako nĩ tũgũthondeka. Koguo Mheshimiwa Eddie, ndũkagĩe na thĩna orona hanini. Kĩmani wa Matangi nĩ njamba ya wĩra, kana tiguo andũ aitũ? Ĩni, na wĩra ũyũ nĩ tũkũruta nginya ona inyuĩ mũheo gĩtĩo nĩ bũrũri ũyũ, mamenyage ona inyuĩ nĩ mwĩ gũthura andũ mena handabu, kana tiguo andũ aitũ? Eni na andu moe kurutira andu ao wira. Kwa hivyo sasa tupange vizuri ndio kazi iendelee. Asante sana. Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Abarikiwe. Reke tũmuonie na hinya biũ nĩ tũmwendete ithuĩ ti wega na woya igũrũ ũguo ũkĩrwo ndũgakĩingĩrie mũndũ ngundi kanua nĩ wega ũmĩoe wega nĩguo roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Thank you. Na tondu gavana oka ithu ithuothe he mundu kuria ruku kwenda kunyiha muno. Gavana andu aria waheire mikorobia ni yakurire na nä ngwenda gwä ca mwanake oka na mä amĩoe. Ici nä iria we waheanire na nä ĩkũrĩte na ĩgaciara na nä ngwenda kũnyia mũno na mbembe nĩ weo amba wonanie mĩkorobia kahora ũguo ndiĩ kana nĩ mũrona ta rorai rorai kĩu nĩkĩo. Ah, sawa pamoja baba. Na mbembe. Na mbembe. Yes. Kwanza icio igũthiĩ kũrugwo mĩtungo ũmũthĩ Yes. thĩinĩ wa mbũi. Ciĩkĩrwo hau ithe nduona ndona ndona gavana aheana maciaro nĩ maroneka nĩ mũrona Kiambu maciaro nĩ monekanĩte thiĩ ũhande ũtũre ũririkanaga nĩ wega rĩu tũrenda mwanake ũcio oimire kũrĩa ruko no iga ndekũrĩa ambe arehere gavana githĩ ti wega wapi makofi ya huyo mwanamke huyo kijana. Asante, nataka thank you, thank you. Ndĩrenda tũbangane kahora nĩguo na andũ matigaikanie nĩ wega andũ matigaikanie anake arĩa othe mena mĩaka 20 25 30 harĩa ũguo kanegenie ha tũrenda raini harĩa mũico kanegenie ako wapi tuko tumesema ende pale kanegeni endeni pale enda pale nani enda pale kimbia boss kimbia thiĩ harĩa ndĩrenda raini ĩyo ĩmwe getha ngũrehere tũrathiĩ na mĩaka o raini o raini ũthiĩ harĩa mũico biũ miaka ĩyo ya enda pale boss enda enda usimame hapo wakuje thiĩ muonio harĩa kũrũgama njamba ĩyo ĩĩ mĩaka 20 25 30 35 raini ĩmwe tu nĩyo ndĩrenda hau nĩgetha njĩkĩre ĩyo ĩngĩ kahora tũrathiĩ na mĩaka ĩĩ ndũgokĩre ĩĩ oro rĩu marũgamio ũrĩa tũkugĩte ĩĩ nĩ ũguo. We aya angĩ maikare thĩ eke acio mathiĩ tũrathiĩ na mĩaka. Wazee kwanza mkae chini. Ngoja wazee, mimi nitakupatia rai. Utajua. Eunice, Eunice yako wapi? Yes. Tũiga mĩaka 20, 25, 30, 35 mathiĩ hau. Twarĩkia, njĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ o kahora, o kahora, na tũtige space kũu gatagatĩ. Getha tũkona. Ya, negera shushu kau mam. Haya. Haya kimatigara maikare haha rĩ. Atumia megũka haha. Atumia mangĩũka haha nĩ matũrugĩre thabaki haha kuma ngari-inĩ ĩno rĩ. Atumia moke haha nginya oro hau moke tũmaitĩre indo ciao haha. Ĩĩ ikarai ũguo nĩguo tũroiga. Ĩĩ ikarai ũguo. O ũguo nĩguo tũroiga. Tũrenda rĩrĩ tũkwenda ithuĩ nduona nĩ twatwara arĩa mũico. Inyuĩ tũgũthiĩ ũguo na raini. Ũrona ũrĩa mũkĩte? Mũrĩũkĩragia Aya. na karaini. Yes, Asa. ũguo nĩ wega. Okay. Nake Nĩ hega. mũndũ kĩrĩa aterĩtwo. Othe MCAs, MCAs tũkwenda kũhoya twĩtĩkĩre. Mheshimiwa majority. Watu wote nani? Nimesema ndĩrenda rĩu kũma nataka kuwapatia. Unaona wale wameenda huko sasa, wengine uria manifesto. Hawa watu wengine wote wako hapa nyuma, tafadhali tuondoke hapa sasa, tuondoke, tuondoke, tuondoke tafadhalini. Yes, manifesto ha manifesto ako wapi? Ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda ndona arĩa nĩ mathiĩ harĩa ndĩrenda ũthondekere ndehe andũ angĩ haha raini ĩmwe kahora tũrathiĩ na mĩaka. We vijana mbona mnakuja hapa ikiwa mtu amefikisha hiyo miaka aende pale. Baadaye, baadaye, baada ya kazi. Sasa hii. Baada ya kazi baba. Wapi mwenye wewe leta gari yako. Sasa watu wote hapo wote watoke kabisa, hawa watu tutoe watu hiyo group yote. We nani amweroke ginya haha mwana uyu nikie nakio ako na nini? We uko na nini? Mahindi na fertilizer. Sasa wewe rudi hapo kuja hapa hivi. Okamo yoka haha Ako na mahindi na fertilizer na vile hawezi mwaga, akuja hapa tutolee kando. Nĩatukanĩtie, amechanganya. So sasa haiwezi mwagwa. Amechanganya. Tũkũiga fertilizer na ire mbembe no ngorwo na mboco cigwo nĩ na karaithi. Fertilizer tũgũtwara ĩyo ĩngĩ tũgũtwara harĩa athuri. Vile kitu nasema, unaona vile wamama vile sio wengi ũguo yarũgama nĩ ĩrutwo fertilizer ĩrutwo mbembe cigwo kando moke makĩoyaga hamwe na mboco na ĩyo ĩngĩ ĩthiĩ ĩrũgame harĩa nĩ ũndũ wa fertilizer na ya ya mĩtĩ. Ũguo ũrona raini ĩyo kahora 41 nginya 60 kahora kahora, laini moja hapo. Hapa mpange sasa mshukishe maharagwe na fertilizer na mahindi different stations. Okay? So fertilizer ikuje ndio iko nyuma, fertilizer iende pale tuweke maharagwe. Sasa mimi nimesimama tuondoke, kila mtu aingie kwa laini yake. Avocado. Maharagwe yenu mumeleta karibu sana. Ngoja kwanza hii maharagwe lete hapa. Hiyo wacha hiyo, wacha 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 mahindi. Mwambie arudi kidogo.